kuhurwo nginyagia gukua ni borithi hindi ya mirurungano ya Sabasaba kuririkana Benedict Muthomi uria ni murutwo thukuru-ini wa Gitarari akoretwo aingatwo thukuru-ini ni undu wa thire hindi iria acemanirie na gikuo giake. Kuringana na nyina mwana uyu ni akanitio ni tata we ndakagerie kugerera mwena wa Kiritiri kuria kwari na mirurungano no ndarumireire motaro macio. Ni ruo rwa muciari rwa gukwirwa ni mwana wao wa ukuru wa miaka 16 muthenya wa Jumatatu vindi ya mirurungano ya Sabasaba iria ikirikire tauni ya Kiritiri gicigo ria bunge kia mbere yetherero. Ruo rwa ng'ina wa Benedict Muthomi rukararaka makiria ni tondu marekwira rumurio wao akwire kumana na mbara ya mwiri iria atungirwo ni mavitha borithi aria mang'ethanagira na rurungani muthenya ucio. Kijana ni wa 16 years na alikuwa form 2. Na hiyo ni vile alikuwa na kambala shule, sasa hakuenda juu alikuwa ameambiwa aende na pesa, na mimi nikamwambia angoje nipate pesa ndio nimpe aende Tuesday. Sasa hiyo Monday hakuenda juu alikuwa amefukuzwa. Kuringana na familia Muthomi, kiagago kiao kia matonyire utukuri wa Jumatatu thutha wake kurega gucoka mucii, na nivo magire makumuciria mambiririe na muthenya wa kairi nirio makoraga mwiri wake umamite nyumba ya kuiga miri ya thibitari nene ya Embu. It is too painful, inauma. Sasa tukaenda hadi kwa wanda tukumpata. Jaribu kuimagine, yani hakupatikana kwa vitabu za wanda. Finally alipatikana kwa kitabu ya mochale ikiwa known. Juu hata jina ni sisi tulipeana. Yani kuzo kwa nini ulienda huko? Family kakumithia gikuo kia mwana wao na ruo rwingi makiuga ndabati guta moyo wake na njira ya unyamu ni tondu ai mwana muvoreri na aina iroto cia gukacithiria utoro wake wa vuvari. Twina thina muno nondu wa uyu ni mwanake munini wa miaka 16, ni mwanake wa my sister, niregua ni na kieva kingi muno. By the way, ndikandite kuria irio nimbiguite uboro icio umbikite nae muno tondu mwanake ucio anini raciaritwo mwanake ucio Muthomi, na niregua ngoro yakwa inainite na nenda kuria thirikari tafadhali mwike kifoto kia mwana ucio tondu mwana urathomaga, ni mwana urari na maundu angigakorwo agika vuvari, ari mwanake mwega. Ndiramenya gwikikire guko Muthomi niki aratamara mai nake ku monte meguko, lakini our beloved son kuzo no atutika tu no atutigire ake turegwa tu no roro muno ana mutureo turegwa tu airo turegwa tu down mutureo turegwa na muro na turarigwa na ntino ingi karate wingiriu tondu ni kijana ara munini muno. Vanduri va Kameme TV ni mwana wa mbere yetherero kaunti ya Embu ni Bita Dennis Fundi. Ni horo wake hau. Reke tumulike riboti ĩngĩ anyitite mi sekta-inĩ ya uheani wa motungata ma insurance kugerera fegi ni mendekithĩtie gũtabanio mogarũrũku ma na ihenya sekta-inĩ ĩyo, makiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩra mĩhĩnga ya ũthundũri. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa aheani a motungata maya kũrĩa maugĩte ũndũire wa tene uheani-inĩ wa motungata ũthiĩte na mbere na kũhetũkwo nĩ mahinda makĩria, rĩrĩ tekinoronjĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra. Rĩrĩ tekinoronjĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra na gũcũngĩrĩria sekta itiganĩte gũtabania mogarũrũku nĩguo gũtwarana na mahinda. Aheani a motungata ma insurance maroria mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ya mwanya matabanio, makiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũhĩnga harĩ uheani wa motungata na njĩra ya raithi. Maugĩte tekinoronjĩ ĩthiĩte na mbere na kũnina ũndũire wa tene uheani-inĩ wa motungata na ihinda nĩ ikinyu ũrũgamĩrĩri wa sekta ĩno ũtwarane na mahinda, makĩhoya mawatho, mĩtaratara na mĩtambo mĩerũ kũgathĩkwo nĩguo gũkinyĩria Kenya ũtungata wao na njĩra cia kĩrĩu. The penetration, it's actually 2.44%. That's insurance penetration in Kenya at the moment. We are actually aspiring to reach 5%. If we reach 5%, that would be good enough. The best in the world is actually 7% penetration
Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũheani wa motungata Kenya Agri Mulumbi morĩtio rũhonge rwa kũramata ũheani wa motungata ma IRA kũrutithania wĩra na anyiti itemi harĩ kũhe sekta ĩno ũthiũ mwerũ. The training and enabling of all bank staff to be touch points through whom insurance services delivered is key. Now, going to the other aspects, do we need to do more? Yes. Digital goes to other aspects, fintechs, for example. Yeah, the guys who provide financial solutions through the technological platforms, why not enable them? Oho nĩ morĩtie kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka onjorithia sekta-inĩ ĩno nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati marĩa maramakora na njĩra ya ũhũthũ hamwe na mũcenjia wa rĩera na ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene thĩinĩ wa thĩ. We empathize with those who have been affected by the recent spate of events. As insurers, it is a time for us to show why people take insurance. My job is to ensure all insurance companies honor their claims. Any companies which do not honor claims, we look for ways of exiting them from the market. And we have taken action on some of them. Mahinyĩrĩirie mogarũrũku mothe matanatabanio nyiti itemi magakuruhanio nĩguo makoragwo makuĩte meciria ma andũ aingĩ na nĩguo makoragwo na umithio. Understanding the services that insurers provide and the benefit that insurance provides within the wider scope of financial services. At Old Mutual, we say our role is to sustain, grow and protect financial prosperity. So 3 pillars. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Na rĩu tũrenda twambe twamũkĩra riboti cia mathako ũrĩa makĩhana no mbere ndaya tũkwamba gũikĩria ndũgathiĩ kũraya.